nĩ gĩcagi-inĩ gĩa Karatinarari kaunti-inĩ ya Kiambu ũgemu-inĩ wa ngurumo cia mũgũnda ũyũ ngagucĩrĩrio nĩ mũtumia ũyũ ũratua macani na ũrĩ kũnene ndũngĩtĩkia atĩ ndakoragwo na kũgũrũ kũmwe na ahũthagĩra gwa gwĩkĩrwo. Nyambura mũciari wa ciana ithatũ aciarĩtwo atarĩ na wathe oro wothe, no mwaka-inĩ wa 2007 mweri wa gatandatũ tarĩki 10 nĩ mũthenya ũtakariganĩra mũtũrĩre-inĩ wake, kuona nĩguo mũtũrĩre wa ruo, mitangĩko na kũnyarirĩka wambĩrĩirie thutha wa gũtũngana na mũtino wa barabara na akĩrengwo kũgũrũ gwake, mũtino ũrĩa ningĩ wacũngĩrĩirie mũrũwe kũgĩa na wathe wa guoko arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 2. Tugerete njĩra ya kwa Michael hau Jakaranda ngĩona mũtino kũgũrũ gũgĩtinĩka hau watinĩka ngĩthiĩ thibitarĩ mathĩna makĩambĩrĩria hau. Nyambura agatũtarĩria thutha wa kũgĩa na mũtino kĩhiko gĩake no kĩehandĩte wega kwa ihinda, no kũrĩ tarĩki 29 mweri wa 2 mwaka wa 2012 mũthuriwe akiuma tathiĩ wĩra ĩrĩ ndaigana gũcoka nginyagia ũmũthĩ, mathĩna ma mũtũrĩre makĩambĩrĩria hau kũrĩa acokire kũhingĩrwo nyũmba ĩrĩa maikaraga, ũndũ ũrĩa wamũcũngĩrĩirie gũcoka kwao mũciĩ na kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ, ĩndĩ nĩ mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ na moritũ kĩondo rita. Twacoka mũtũrĩre ũgĩkorwo wĩ thĩ tondũ woka na ciana ndũrĩ nguo, ndũrĩ mĩnyonyi 2 ciarĩ cia kũnyua na mĩnyonyi na ndũrĩ nĩ 2 cia nabi, ũyũ mũnene nake bado ndangĩahotire gwĩtwara kĩoro nĩ ũndũ wa challenge ya mwĩrĩ na guoko kũmwe nĩ paralyzed. Mũtũrĩre ũgĩkorwo wĩ thĩ ngĩgĩa stress mũno na ngĩhana ta ngũnyitwo nĩ depression. Nyambura nĩugĩte nĩagereire mĩkuru ihana ta ya gĩkuũ, ĩndĩ wathe wake ndũrĩ watũma erire kana eyagie, na tũkenda kũmenya hihi nĩ moritũ marĩkũ ageragĩra. Okorwo kwĩ mbura kũgũrũ gũkaheha rĩu ngũbindwo rĩngĩ njoe mĩtĩ ĩrĩ nyinũke, no okorwo nyuma haraihu no njoire nduthi. Challenge icio ngoragwo nacio, okorwo nĩ rĩngĩ kwĩ riũa gũkagĩa kĩroruha na ndikwĩharĩirie ũrugarĩ woka rĩmwe. Aiyũirwo nĩ ruo rũingĩ, Nyambura agatũtarĩria ũrĩa ĩcũranagia gĩtũmi kĩa mũthuriwe kũmũtiganĩria hamwe na ciana, akĩmenyaga wega ũtonga wothe methete me hamwe, ĩndĩ akamwĩra angĩkorwo nĩ arona ingĩmwĩra niĩ njokagĩria ngatho tondũ Ngai tondũ ndakuire, tondũ nĩ oĩ ngari ũrĩa yagũthĩtwo nĩwe angĩagũthirwo na nĩ ũndũ wa steering nĩ angĩakuire, ũcio ndigacoka na thutha kwĩra Ngai nĩ thengio onokorwo tũtirĩ hamwe, no ndĩmwĩre aririkane ciugo iria aigire on the spot of accident, aririkanage tondũ nĩwe waigire ti niĩ ndoigire, na aririkane kũrĩa twaimĩte, mathĩna marĩa twarĩte tũgĩkarũgama, na mũno niĩ ona angĩkorwo ndĩ mũru rĩ, ciana rĩ angĩkorwo no here on behalf ya ciana naniĩ mehia marĩa twahĩtĩtie, no nĩ ngũmenya ciana ciarĩ nini no ũkorwo citiamũhĩtĩirie. Nyambura nĩikĩtie rĩtana kũrĩ andũ arĩa othe makoragwo na mawathe kwĩĩtĩkĩra na gũtacũkia makinya harĩ gũtabania mogarũrũku bũrũri-inĩ. Kũrĩ arĩa othe mũrũgamĩte na Nyambura nĩ amũcokeirie ngatho na makĩria mũno mami wao ũrĩa ũkoretwo arĩ gĩtugĩ kĩnene kũrĩ we na ciana ciake 3. Mũgĩkũyũ aigire kunĩka kwa mũiko ti kwa mũico wa kũruga ngima, ona thengia ya mathĩna marĩa mothe Nyambura agereire ta gũte kũgũrũ gwake akahũthagĩra gũkũ, augĩte ndangĩte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ Karatina kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.